thina twene go bururi uyu ni ati andu amahetwo kamweke ga gutungata handu ha gutungata andu methaga kamweke ga guthondeka mbeca na niyo tweta state capture. CBC ni njega no uria yathire ikimplementwo he mundu wendagwo arehe mabuku na ndikio muthi uyu mwarimu anjeraga ati mena mabuku maingi gukira mara need ati umuthi uyu mena irathi nyingi gukira mara need tondu he mundu wokite guthondeka mbeca thini wa system ino itagwo ya CBC na no ndore chairman damuria wa mbere murigo uri urekirwo thini wa ciari wa biothenge ni kaundu kega kambiririo ni thirikari na turauga the right time yuke the right time koroma mekite uguo tene matambiriirie magatuita toguo tukite guku Murang'a Teachers College kuruta maoni maitu kurumira kwambiria kwa CBC ni kugiari kwega arutani aiki matiari ahariririe niki aharakishirwo na kwoguo giokire kurehwo gutari mundu urakimenya na gutari mundu uhaririirio uria kwagiriire. CBC ifataire kurekwo ithie na primary ginya grade 7 thutha wa ciana gukinya grade 7 ni igukoo ikinyitie miaka iria arutwo mafataire gukorwo makiingira secondary na as an association turauga age factor tondu ona bururi uyu ni tuonete aciari magitwara ciana ciao boarding ginya kirathi kia mbere gia keri na tutiguite mathina megi uhoro ucio. Kwoguo turahoya ati hari mwaka uyu mwe meguikara thukuru grade 7 ni kuhe thirikari kanya kega ga gutrain arimu na kufandi thukuru gutuma mbeca mathukuru-ini niguo infrastructure ikorwo ya improve. No CBC jeri andu aitu ni githomo kiega kingirorwo na uria kwagiriire ni tondu githomo giki kirenda mwana wothe agatwaragwo akana gathomaga kiria arathimirwo ni Ngai nakio ti ciana ciothe irathimitwo na githomo kia mabuku kuri mwana urathimitwo na tumaundu twa thitima ona emu cia tinda agithombo tha thitima mwana ucio akinya cukuru handu hegwitwo senior secondary handu hariu atindi agithomithio mathomo atarabatara ma biology ma mathabu ma ki agatwarwo kundu tureta STEM agathoma STEM ni kuwa science technology engineering and mathematics agathoma kindu gigwitwo wiring.